Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mĩbango ya thirikari ya mĩaka ĩtano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũnene wa watho Justin Mũturi na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ wa wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi na mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Wachira wa Gĩthara nĩguo mũingĩ ũtaũkĩrwo mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo. Na kũringana na mwandĩki mũkaru Elijah Mwangi, thirikari ĩrongoreirie gwĩkĩrĩra honge-inĩ ithano ya ũrĩmi ĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ makĩria arĩmi nĩ magunĩka kuma mũbango-inĩ wa ũheani wa bataraitha ya raithi hamwe na kũgacĩrithia magetha ma arĩmi. Sekta iria cirateithĩka nĩ ithano, rũhonge rwa agriculture. Ũhoro wa agriculture nĩ tũramenya thirikari nĩ ĩrehete maũndũ maingĩ mũno nĩgetha increase productivity. Ũhoro wa kũheana subsidized fertilizers ĩrĩa ĩraheanwo kũndũ guothe, na currently over 50,000 million bags nĩcio ciheanĩtwo. Ũngĩrora value chain iria ingĩ ciĩ gũkũ, ũhoro wa mũcere, ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, nĩcio tũrarora nĩgetha twarie ũhoro wa agriculture tũkeyũria gũkũ ĩratũteithia atĩa. Mũnene wa watho Justin Mũturi akiuga atĩ harĩ mũbango ũyũ thirikari nĩ yĩharĩirie kũng'ethanĩra na mathĩna mothe mangĩyumĩria na ihinda-inĩ rĩu gũthundũra watho merũ marĩa magĩkinyanĩria mawoni marĩa Kenya makũheana. Mawatho mothe maumanaga na andũ, ũguo ũrĩa andũ maiguithanĩirie gũkũ Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ guothe, kũigwo kwĩna kũndũ kwĩna watho ũrenda gũthondekwo mwerũ kana wĩho ũkwenda gũcenjio, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcenjia kũringana na mawoni na mapendekezo ma mwananchi kuma honge ciothe. Mũnini wa gavana Wachira wa Gĩthara akiuga atĩ thirikari nene nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti na harĩ tabarĩra ya gwaka gwa ceceni ya iganda mwena wa Sagana, tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna arĩmi na njĩra nene, kuona atĩ magetha mao nĩ marĩkoragwo magĩtwarwo gũkũ. Rĩu industrial park icio nĩ kũrehe investors nĩ ũndũ wa value addition, nĩ tũrateithĩka mũno arĩmi aitũ na mawĩra direct na indirect, nĩ kũheana mawĩra na nĩ tũthiĩte na mbere mũno mũbango-inĩ ũcio. Kwoguo ũmũthĩ kuma thirikari nene gũka kũnyitanĩra na kaunti nĩguo merethe andũ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩreka. Minista wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya kaunti Jacqueline Njogu akiuga atĩ kuumana na ũgacĩru wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno nĩ kũrĩ na bata mũnene wa kuongerera gĩkĩro kĩa indo iria arĩmi marendia, noguo kaunti ya Kirinyaga ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti ithano iria igũkorwo ikĩgunĩka na kĩganda gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathukũ.